O rĩngĩ mwĩroreri, ndagĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Kikuyu Star TV, kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere rĩ, nĩ atĩ Njeri wa Muigai wa Njoroge nĩ arakĩrĩ na launch ya foundation yake ĩrĩa ĩkĩũĩkaine ta Woman of Courage Ministry. Ĩno nĩ foundation ĩrĩa aragĩkorwo akĩmĩlaunchĩra kũrĩa mwena wa The Mark Hotel tarĩki 15 mweri ũyũ wa December 2023. Ĩno nĩ launch ĩrĩa ĩragĩkoretwo ĩkĩgemetio nĩ andũ ngũrani ngũrani, amwe ao akĩrĩ Anne wa Mũratha, ũrĩa nĩ women rep wa kaunti ya Kiambu, o hamwe na mũndũ ũĩkaine ta Lucy Wangũnjiri, ũrĩa arakĩrĩ the minister of the day. Oho rĩ, Muigai wa Njoroge, ũrĩa nĩ mũthuri wa Njeri, nĩ aragĩkorwo akĩgemia igongona rĩrĩ o hamwe na aini angĩ aingĩ. Na thutha wa gũgĩtuĩka atĩ event ĩno ya Njeri wa Muigai wa Njoroge ĩrakĩrĩ very successful, rĩu Njeri wa Muigai wa Njoroge nĩ akĩyumĩrĩtie na agagĩkorwo agĩcokeria arĩa othe maragĩkorwo makĩmũnyitĩrĩra, hamwe na arĩa maragĩkorwo makĩ attend event ĩno. Nĩ akĩmacokeirie ngatho cia mwanya, harĩa akĩandĩkĩte agagĩkiuga atĩrĩrĩ: "Hello everyone, I take this opportunity to thank you all for the way you presented well and supported the Women of Courage launch. I was so overwhelmed by God's love and your love as well. May God bless and increase you in a very mighty way. Mũngĩgakaya na mũbatare ũteithio, Ngai wakwa nĩ akamuonera ũteithio wa naihenya. Ngai nĩ angenetie na onawe arogũkenia mũno makĩria." Koguo ĩyo nĩ message ya Njeri wa Muigai wa Njoroge kũrĩ arĩa othe maragĩkorwo makĩmũnyitĩrĩra, na harĩa agĩkiugĩte atĩ nĩ aragĩkenire mũno, na agagĩkiuga atĩ kũngĩgakinya kahinda arĩa othe maragĩkorwo makĩmũnyitĩrĩra mabatare ũteithio, atĩ Ngai wake nĩ agagĩkorwo akĩmateithia. Kuma gũkũ kwa Kikuyu Star TV, tũgakĩ wish Njeri wa Muigai wa Njoroge all the best agĩtwarithia na mbere foundation yake ya Woman of Courage Ministry. Nginya kahinda kangĩ rĩ, reke tuonane.